Murithi niwe rarumanirira na ripoti ino ana ruto kunyitanira nake imwe kwa imwe nocio agitumenyithia maingi wadia Gatho muno Ken wa kuraya na twi guku thiine wa mukawa wa Safari Park na guku ni kuri atongoria matiganite kuma gitaro kia Mount Kenya macemanitie na ona gutwika mucemanio wao utiambiriirie o wega na makoretwo makiuga ati mama maundu maria megukorwo makiaririria ni uria matwikite makuiguithania mundu uria mangienda ukarirukia bendera ya o president mwaka wa 2022 maya no mama maundu maria turatanya makorwo makiariririo thiine wa mucemanio uyu ona gutwika mucemanio otogwo ndakwira utikiambiriirie na kabinda gate kunene mucemanio kuratwika mani wetito kana atongoria matiganite ni metito thiine wa mucemanio uyu niguo makorwo makiaririria maundu maria makoretwo makithugunda thiine wa micemanio itiganite ni gukoretwo na micemanio eiganona atongoria makoretwo nayo ya bamwe na gatagati-ini ka maundu maria manakorwo makiaririria ni ta kumenya riri twerekeire kithurano kia mwaka wa 2022 otogwo ndauga no gakorwo kirirukia bendera ino mamwe ma maundu maria ningi turakorwo tukiigua ni ati ni gatagati-ini maria megukorwo makibutia ni umwe wa maundu maria magakorwo makiariririo muthenya wa Jumaa thiine wa mucemanio wa Azimio na Umoja tugakirwo ati gatagati-ini kamo ni ati nimetekaniirie ati muthenya ucio ni magakorwo magikinya thiine wa kibaro gia Kasarani ni magakorwo magikinya thiine wa kibaro gia Kasarani na niguo ona makorwo makinyita itemi na ibinda-ini riri no ngoro ngiaririria na mutongoria umwe niguo ringi akorwo akindariria mamwe ma maundu maria marakorwo makiaririria muthenya wa umuthi. Karibu sana na ndiye kana no wambere na rito riaku ucoke utwire mamwe ma maundu maria mutanyite makorwo makiariririo thiine wa mucemanio. Okay. Maretwa ni Edwin Kuria, one of the leader wa Mount Kenya Leaders Forum. Tufagite horo wa Mount Kenya na turoga pamoja na Azimio. Hiyo ni message yetu ya muthi pamoja na Azimio na kwina marutanyite tukora kwaririria guku makurehe nduriri kana Mount Kenya hamwe. Nga tuko twithie twi kindu kimwe. Na tondu mucemanio uyu utiambiriirie ndie kana no ututaririe no utubutirie o banini mama maundu maria mugukorwo mukiaririria he maundu turarora ma Mount Kenya na mamwe ni maria marokeka magwikika mweri 10 Friday no iroka kuria Kasarani ni twenda tuthi twi kindu kimwe na yetha tutongoria andu aitu maka represent andu aitu kuria mucemanio-ini wa 10th Friday twi kindu kimwe iyo ni mubango witu twenda kwariria twathi kuga atia twathi kwiyariria tuhana gikuyu ate ruriri rwa gikuyu twathi kwiyariria tuhana atia ube mama ni maundu mamwe maria twenda kwariria na ni mautoka kuko tuikare thi twiraji hamwe nigatha twariririe twi hamwe. Gatho muno thengi muno na togwo waigua ni ati ona gutwika mucemanio uyu tiambiriirie umwe wa maundu maria atongoria megukorwo makiaririria ni uria magakorwo makithie kuga thiine wa mucemanio wa tariki 10 na ucio ni muthenya wa Jumaa mucemanio uria ubangitwo ni kiama kia ni muungano wa kiama kia Jubilee odumwe na ODM mabangite mucemanio kana mucemanio uria ugakorwo kibaro-ini gia Kasarani no na gutwika atongoria aria marari kuo kana aria marabanga mubango uyu wothe ni mugite ati uyu utigakorwo mucemanio wa kiama kia ODM kana kia Jubilee no indi mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga agakorwo akiaririria bururi o wothe na gitaro kia Africa gikiothe na kwoguo gutiri undu ati ugakorwo kiariririo wa kiama no maundu maria maratanyo ni ati Raila Odinga ni agakorwo akiaririria bururi wothe ndumiriri yake agakorwo ya thayu gatagati-ini ka maundu mangi. Na tugithie na mbere andu aria mafutirwo wira kuma kanjo-ini tauni ya Rumuruti mwaka-ini wa 2013 ni thirikari uria wari gavana wa Laikipia Joshua Irogo ni mekinyitie wabici-ini cia thirikari ya kaunti ino makenda macokio wira thutha wa igoti gutua ati matigithitio wira na njira itari na kihoto magitariria uria magikite kwa ihinda ria miaka 9 mekinyira kihoto kiao na maroria gavana Deto Mureithi ate itua ria igoti amacokio wira na marihe mishara yao kurigana na watho wa igoti.
Wabici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ matanyihĩire 100 arĩa mabutirwo mawĩra nĩ thirikari ya mbere ya gavana Irũngũ mekinyĩtie makĩenda macokio wĩra kũringana na itua rĩa igoti. Tũrĩa amwe arĩa mabutirwo wĩra mwaka-inĩ wa 2013 kana mwaka wa 2013 nĩ thirikari ya kaunti nĩ tũkoretwo mũno tũgĩthĩnĩka mũno na tũkĩgeria gũkinyĩra kĩhoto gitũ hana harĩa na tugakorwo twĩna ciro koretwo gĩthiĩ na mbere mwaka ũmwe mĩaka 9. Kwa ihinda rĩa mĩaka 9 rĩrĩa cira ũyũ ũkoretwo gĩthiĩ na mbere nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa magereire makiuga na kũrĩ amwe yao kuma harĩ 115 arĩa mabutĩtwo makuĩte o marĩ na mwĩhoko wa kuona kĩhoto kĩao. Andũ amwe itũ nĩ makuĩte mena kĩrĩgĩrĩro atĩ cira nĩ ũgathira no kũrakinya mahinda mana igoti rĩratua itua na rĩauga wega andũ aya matuĩrio wega na mathuthurio mandĩkĩtwo na njĩra ya kĩhoto na nĩ mabatiĩ gũcokio wĩra na maheo mbeca ciao ciothe kuma rĩrĩa mandĩkirwo wĩra. Igoti riugĩte tũcokio wĩra na tũrĩho marĩhi maitũ kuma mwaka ũcio nginya mwaka ũyũ wa 2021. Ona gũtuĩka matinagia na mweke wa kwaranĩria na mwandĩki mũnene wa kaunti thutha wa kwĩrwo ndarĩ wabici, ihoya rĩao nĩ kũrĩ gavana David Mũrĩithi eke ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho wa igoti. Ndĩrenda kũririkania gavana wa Laikipia atĩ we thĩinĩ wa ofici nĩ ũndũ wa igoti arĩa marĩ kuo magĩtĩa ũguo igoti rĩaugire nĩwe wahota gĩcagũrano na nĩkĩo aikarĩire gĩtĩ. Tũramũhoya nake atĩ igoti andũ aya othe 115 amacokia wĩra na marĩhe mĩcara yao. Manyitĩrĩire atĩ ti bara maretha na thirikari ya Laikipia makiuga nĩ meharĩirie kunanĩra njong'wa nayo nĩguo marĩrĩrie ũrĩa watho ũyũ wa igoti ũgũkinyanĩrio. Na harĩa county secretary arĩ angorwo arĩ taki wona acoka etĩkĩre gũtwĩta nigetha tũke na nigetha tũhingĩre kĩrĩko gitu na akora kĩrĩ within nĩ tũĩ nĩ agũtwarĩria harĩa tũrĩ na nĩ tũgũka na nĩ tũgũcokia ngatho. Mweri wa 10 mwaka ũyũ nĩguo igoti rĩa mawĩra mwena wa Naikuru rĩatuire andũ aya macokio wĩra watho ũrĩa ũbatiĩ gũthingatithio kwambĩrĩria mweri ũyũ wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thutha wa thikũ 4 cia gũtuĩkania kaunti ya Nyeri na Laikipia, mũnini wa President William RUTO ũmũthĩ arauha aikari ya kaunti ya Kisii akĩambĩrĩria icera rĩake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tambacha thaa 3 cia kĩroko. RUTO aratanywo kũhinga mũthenya na mũcemanio wa mũingĩ thoko-inĩ ya Itimbo. Munasema tuendelee kungojea ile ya juu, hatujui itafika lini, ama tupange na huku chini safari hii. Tuanze na chini. Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza. Hapa chini ndio tupange kilimo kwanza, tuondoe njaa. Hapa chini, yani hapa bottom, alafu tuende up. Yani bottom alafu up. Yani bottom up. Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaambia tutapanga ajira ya hawa vijana, tutapanga universal health coverage, tutapanga mambo ya kilimo, na kwa sababu hiyo kazi haijafika mahali tulikuwa tunataka, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni sinikulipa. Mimi nasimama hapa mbele yenu, deni ya Big 4 ambayo mimi na Uhuru Kenyatta tuliwapatia ya mambo ya ajira ya vijana, universal health coverage na mambo ya kilimo, mimi William RUTO, kwa sababu ndio nilipanga na Uhuru, hiyo deni mimi niko tayari kulipa. Na tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩrũgamĩte kwa ihinda rĩa mathaa mana thutha wa atwarithia a tuktuk taũni-inĩ ya Bungoma kũrũgamia ũkui na kũrũrũngana makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩmakombithagia mbeca. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩao Isaac Juma. Atwarithia a tuktuk makinya o 100 na maugĩte atĩ nĩ makoretwo makiũmĩrĩria ciĩko cia kũnyamario nĩ kambuni ĩyo kĩmbeca, rĩu makĩerekithia gũkorwo na ũiguithanio wa ũrĩa marĩrĩhagĩra mathirĩ marĩa marĩ namo na gĩkundi kĩu. Marauga ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩmanyamarĩtie na makaumania na kwendia mĩgũnda ona kana mahiũ mao. Wakaniambia weka hapo hiyo gari, sisi tutafanya namna gani? Tutasimamisha hiyo lodi mpaka vile hiyo gari itatengenezwa, ndio sasa
waanze kukata pesa. Kufuata gari wananiambia shilingi 15,000. Kufika huko wananiambia 20,000. Nimeenda jana wakaniambia wanataka 30. Yaani inapanda kila siku inapanda. Tulikuwa na mwenzetu alikuwa anaendesha tukutuku ya loan. Imagine mtu amekufa na bado wanakuitisha pesa. Siku yenye mnazika wanaitisha pesa. Kama wewe kweli uko mtu tu binadamu kama sisi, utapata wapi hiyo pesa na utakuwa unafikiria namna gani? Na mtu amekaa kwa ofisi anakupigia sema mimi sitaki kujua maneno ya matanga. Tunaomba kama hata serikali inajua ipunguze hiyo vitu. Hiyo vitu ni mingi. Tukutuku wanalipia almost 1,700. Waangalia vijana 800. Wapunguzie hiyo inaitwaga interest rate. Ni more than hata 50%. Ikue less.